40 years ago. Today, none We'll give him ideas, and he will also have his own ideas. And this is what we have to mix and help him. Because we are not, we are doing it free. He's the one who came with the idea, which is a great idea, to pick some minds that can make Murang'a move. Tondũ Mũgĩkũyũ augire mwĩri eĩtaga nyũkũ na kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Koguo nĩkĩo tuonire reke tũgĩre andũ angĩ matũhe meciria ũrĩa tũngĩtindĩka Mũrang'a na matũteithĩrĩrie kũrora mathĩna mamwe marĩa me Mũrang'a, matũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩtũma anake mone mawĩra, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gũthondeka industries, matũnyitithanie na linkages cia nanja, mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ andũ makoretwo mena maũndũ manene marĩa mangĩtũma bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere na Mũrang'a County ĩthiĩ na mbere, na tũnyitanĩire nao nĩ magũtwara haraihu. Na ngavana nĩ atwĩra wega mũno akwenda andũ makorwo makĩaria meciria mao freely, tondũ meciria mao nĩ magũthiĩ kũraihu na nĩ magũteithĩrĩria county ya Murang'a nĩgetha ĩthiĩ na mbere, na mũico-inĩ bũrũri wa county wa Murang'a nĩ ũkũgunĩka na Kenya yothe onayo nĩ ĩkũgunĩka.